Muthenya wa muthi ndina gikeno ni undu ngukite kurora a maitu a kahua wendani atumia aingi aria akuru a mutawe witu wa wendani na nindakena muno ni kumakora na mena hinya na ugima wa mwiri na ngukite ni undu gwenda turianire nao na tukenanire na hoe kirathimo kurio na toguka o umuthi ni kwambiriria ndambiriria o undu ndirekaga na mbere no ninguthi na mbere nginya gucoka gukaga maita maingi ti undu ati ni undu kwina siasa kana ndui no ningorona tachi ya kwenda kumenya atumia aria akuru na aciari aitu akuru mangi rumbuyo atia na tondu ona ni ndina muciari na nithia kumungetia ngaigua ndina murigo ucio munene wa guka kuona aciari aitu aria tuikaranagia nao tondu wega umaga na mucie nikio njukire hindi tano ya covid ino ina ihinda riritu muno ya kinguki giki no hoye muno thirikari irore mabataro ma atumia na thuria akuru aciari aitu tondu tariu twatigira aciari aitu nyumicie maikaraga marika na mena thina wa miri na ni marebatara ndawa o mweri kana o muthenya manyua ndawa ringi o muthenya na matire na mbeca ni rutitwo ni thirikari nangi nao ni mara complain makauga gutire na mbeca maheagwo nangi makauga maheagwo ringi cicereirwo tungihoya thirikari na ingihoya thirikari imahe mbeca ciao cia kumatungatira na nindakena muno nitukenete muno ni undu woyo gukite guturora na twiga Ngai amurathime tondu ni atuhe tucuka twa kwihumbira heho na turehere gacukari ga kunyua na kamucere na gathabuni ga gwithamba riu ni turamucokeria ngatho na tukamwira ikinya rigu akinyite akinyo hau na Ngai wa muoyo amurathime na arathime maundu mau aria na ningenete muno ni undu wa mwana uyu witu guka guturora na kuri angi maturaga kuria Nyairobi na matiuka guturora no woka guturora tukuga Ngai amurathime na muongerere ingi nigetha ari uka guturora agie na kiririkano kiu na mwikire hinya na mwende muno itora ni mathina mari kumukoretwo na maguku tatumia akuru taria na Uhuru wa Kenyatta umwirore mungienda mwikirwo Uhuru